nao kura tondu nao mena kura mau mangi twatigira Ngai no ni njui ni ukuhituka na ona nie mwenyewe hindi iyo ndiathiete gwikia kura ni hindi ndeharagiria na yake ni ikitie by 6:05 iyo ni ndugu nene kana tigwa andu itu hindi no ndiracaragia giti kia governor Reverend Titus ndio kana ni uraririkana Titus maundu-ini make na nie ngicaria kura ko hindi ahuragira thimu agereire na kuria flyover agathie agatonya na kuria mwena kundu gwetagwo Kirasha agathie na kuu thiini njira ya guthie engineer nginya kungiorage akanjiraga guku ni ona ndiuga guku no Kiambu governor kuri ari akihoera kura na tini ndimutumire kana ndamwira ukira uthie njira eno niwe witwarire ndugu itu ikinyete hau riu hindi iria mutungatiri ena kaundu gake ona riu tigane guku karitha-ini tugitenaga area dean na reverend twitanaga brother riu ndimwitaga my brother nake akanjita my brother we are good friends riu mutungatiri on this special day yaku ya guka itura riakwa tondu guku nikuo njiaritwo ndaciarirwo gatura ke haria hau oratha gukurira haria hetagwo Kiiniki na nituregithie tugicere nawe haha matuka-ini maha gathiga haha neho ndikereirwo ndikihiri muri kana ndimuheaga Rugano ngikura haha hindi iyo tondu mukie kwari mathina maingi ona kanyama gationekaga mucii ndatumwo haha nduka-ini haha gathiga gikeno giakwa na memory yakwa ya gathiga ni ngiria ngarango tondu athuri marikitie kuria kanyama ngarango yaikio haria atheruka na maguta riu ono wikihio kihituka hau gakarutwo kamwe ukanengerwo ugathie ugithagumagia ugithie mucii ukinya mucii niguo kiri mundu igana tawe urite ngarango riu koguo haha niho ngurire mutungatiri Titus I want to welcome you thiini wa itura riri riothe na nijue maundu maria mothe wikite thiini wa kanitha citu ciothe kuria uthiite na especially effort iyo wikirite na kwirutira kugarurira muturire wa ciana citu especially aria marorire njohine na ndawa undu ucio ni tugugucokeria ngatho muno makiria na tukunyite mbaru thiini wa itura riri ria Gathiga na inyuothe andu a Gathiga ni muoi uria tuhiana guku twina thina ucio kana tutire naguo wikuo ndokira njira eno ndagera hau matuka-ini ma Gathiga ngioka gutonya ndinagera gaka karami gaka kamwena wa thutha ndokira hau uguo matuka-ini na tha icio ndakinya haha na nginyire kindu ta itakinyite tha 4 biu ni ngugerete hau no watithathithia ona ngihituka tayari he kimumu kinene muno kei mwana cioimira ciindugamagie bara-ini rucini tha icio cia tha 4 na kiria turenda after thutha wa wira ucio mutungatiri Titus waiga tukuruta ino tauni ya Gathiga na matuka-ini ma me haha wira ucio ukirikirira twathie haria tugakoraga anake atheru mena shughuli ciao cia wira mena micii yao matareterera mundu kumurugamia mamwire tunengere 200 tuhamwe andu itu na ona 200 mere wanengerana matiri kundu kungi mathiaga njohi-ini na meguthie maundu-ini maria mangikinya ma ndawa cia kulevya nikio ndaiga ni tugukunyita mbaru I want to appreciate you bana munywa ni undu wa kiheo kiu watuhe haha ni njira imwe ya evangelism tondu anake acio riu marinjitagwo haha ni mutungatiri makaikirwo haha horo-ini magiuka kuhura ndati ni mekuheo counseling ni mekuheo utari mwega na hindi ria kwina opportunities citu cia maundu ma wira tondu ni hindi turambiriria program ya mabarabara na mabarabara mau mothe maragwetwo haha ni mama yona ndini tukwanjia kumathondeka twanjia guthondeka anake acio magetwo makaheo mawira maheo mawira macoke maheo counseling we know itura riri ni rigucenjia riu koguo mutungatiri ngenda gukunyita mbaru ngunyite ugeni na njuge ni thengio muno ni undu wa gukorwo wirutĩire itura riri maundu maria ukwenda gwika ni tukunyitanira hamwe nawe riu kiria kunjika tondu tukiri ndugu na ni ui twi ndugu yo kiri
na moigwa tu ndugu yothe ndie ndakinya muciĩ kwa mutungatĩri riu hau ikaraga hau ũndũmĩre pin nigetha njuke tondu ndona nĩ wareherwo iheo especially kĩrĩa gĩgũkuĩtwo na kĩondo ni hau nĩ ndona hau hena indo njega na nĩ ngwĩkaga ithabu ngona ona korwo nowe ũgĩka ithabu fair ndũngĩnina mũkio ũcio wothe wĩika rĩu koguo rĩu hau no nginya ũnjĩkĩrie pini nĩgetha ndoka ũnjĩkĩrĩre karĩa ka 5 liter tondũ we wakĩheo 20 liter kana tiguo nĩgetha njuke nake nyina wa mbũi ndĩkĩmwĩre mũrata ũrĩa witũ nawe nĩ atwĩkĩria gaka. So asante sana, God bless you. Ngĩrĩkia ndĩga ndikwenda kwaria mũno ũmũthĩ maũndũ maingĩ. Ngĩrĩkia maũndũ mau mothe mwaigua twerwo haha mothi wa na mbere nĩguo tũrĩ rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa twatuire mwatũthura nĩ tũkũruta wĩra wa kũgarũra kaunti ĩno. Andũ a gũkũ Gathiga nĩ mũĩ, andũ a wodi ĩno itũ ya Nyathũna nĩ mũĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte gũkũ thĩinĩ wa Nyathũna. Thibitarĩ ĩno ĩratarwo nĩ endi haha to thibitarĩ ika twakĩte, macukuru mau mothe mwaigua gĩtara to haha Gathiga gũtirĩ itũra rĩ thĩinĩ wa Nyathũna yothe. Indeed Kabete constituency yothe wodi ciothe cia Kabete nguma kũrĩa Gĩtarũ nginya Thĩrũ gũka gũkũ gwitũ Nyathũna gũtirĩ handũ orona hamwe tũtakĩte cukuru ciothe cia Kabete constituency hatirĩ ona ũmwe ũtarĩ mwake. Thĩinĩ wa Kabete ĩno nĩ tũcokete tũkahutia projects ingĩ ngũrani nyingĩ mũno. Thibitarĩ ĩyo nĩ mwega nĩ mũrĩku. Kũrĩa thĩinĩ wa Gĩkũni kũu nĩkuo kwĩna the best polytechnic thaa ici thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu, tondũ kiumia gĩkĩ tũrorete nginya kĩharo kĩa polytechnic nĩ gwĩkĩrwo kĩrekĩrwo nginya mũgeka wanake gũthiaga gũthakĩra mũbira kũu. Irathi nĩ twakire, nĩ twakĩte workshop na maũndũ marĩa mangĩ. Ũthĩrũ nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria polytechnic. Kũrĩa thĩinĩ wa Gĩtarũ thibitarĩ naguo nĩ ũrathiĩ na mbere wa andũ a mwena ũcio wa kĩrĩa na maũndũ maingĩ marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa Kabete constituency. No to Kabete, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu yothe tũkoragwo twĩna macukuru ma primary macukuru 543 primary schools. Mũgĩthura Kĩmani Wamatangi as the governor of Kiambu mwaka wa 2022 mweri wa kanana gũtiarĩ cukuru orono ũmwe out of the 543 wakĩtwo irathi cia ciana kũringana na watho wa Kĩbakĩ wa katiba njerũ ciĩtagwo ECD. Niĩ ndathondekire model ũrĩa ECD ya Kenya yagĩrĩirwo gũkorwo huana. Mĩaka ĩyo ĩtatũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu njakĩte mathukuru 512 na ngarĩkia. Andũ a Gĩthĩga nĩ aira arĩa me gũkũ Gĩthĩga mathukuru nĩ twakire mothe. Andũ a Kagwe nĩ mũĩ mathukuru nĩ twakĩte na maũndũ marĩa mangĩ. That is the way we are doing. Mathibitarĩ twakĩte na njĩra oro ĩyo. Thibitarĩ to mũrona wĩ haha wa Gathiga ũguo hiana njakĩte mathibitarĩ mangĩ 26 merũ na makarĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Njakĩte thibitarĩ ũrĩa ũigana ta wa Wangigĩ mangĩ 6 new thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu na tũkarĩkia. Matawa ma mũrerwo haha ma solar maya ndĩrekĩra njĩkĩrĩte matawa rĩu 12,000 na ndĩrekĩra matawa 24,000 mwaka ũyũ twĩnaguo. Next kũndũ kwagĩte matawa. Mbeca icio mwerwo haha nĩ mwecimiwa mirioni 700 cianyu iria mũrutaga cirarutaga wĩra wa kũrĩha mbirũ ya thitima. Na by the way bara ici ngĩmuonaga ndanjia kũmwĩkĩrĩra matawa ma solar ndahũrĩtwo bara ĩtahiana bara atĩ nĩ ndĩragiria mbeca cithiĩ gwa Kenya Power na nĩ cia thirikari nene na ti thirikari nene ĩrĩhaga nĩ ithuĩ tũrĩhaga mbeca irĩkũ. Na ona athũngũ arĩa matũkombagĩra mbeca mahũthĩraga matawa ma solar.
ngakiuria ici cirarutwo ni mundu wa Kiambu cia kurihia mundu wa license ka 2,000 mundu wa Kinyothi ga kurihia mundu 50 mundu wa matatu cia cokaniririo citwike milioni 700 cirihe biru handu ha cithie cigateithia andu a basari na basari gukwira turaga heanagwo 1,000 nikio ndagarurire mutaratara ucio riu mbeca icio ciothe milioni 700 riu ndiracioire ndiraciikirire basari-ini nikio muronire ndongerera basari iraheanagwo 1,000 riu heanaga 5,000 minimum ni 5,000 ni kuri ciana heaga 10,000 agiheaga scholarship mundu athome nginya akarikia cukuru nikio murona ngiheo ngereno icio ndiraheo aya njiraga kumatuma kuria njititwo ni bururi wa France andu acio maikarite the France magiceria governor Africa ngima uronekana tena tobo mwega. Yes, it is true. Akiri horo wama na aya metiro makihaisha ndege magithie nginya France magikora metereirwo ni ambassador wa Kenya ena gikombe gia kurehera Kimani Wamatangi marora mitaratara itu na mararehe tugikiiga haria athungu aria a United Nations ti andu aguikara ati handu ati andu atano agicagi gia thungu UN magikara kuria gwetagwo Bangkok makirora mundu bangite mivango governor Africa ingihota guteithia njiarwa na mbeu njithi miaka ino turorete me mucemanio wa Bangkok mathuthuria andu thiini wa Africa moire gikombe gigikirwo ndege aya magitirwo gikirehwo gikirwo muthi munengere Kimani Wamatangi ni undu wa mivango yake. That is how we are going. Ni koguo ithuĩ twĩ tayari kuruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tugarũre muturire wa andu aitu thiini wa kaunti ĩno ya Kiambu. Mwisho mwaigua ngirĩte ndikirĩte nĩ gũkĩga no mwagĩthurire kĩrimũ aca mwaigua ngirĩte ndikirĩte nĩ gũkĩga nĩ gwĩka mathabu na niĩ nyonaga ta njĩkaga mathabu ma mũndũ mũũgĩ ndiĩkaga ma kĩrimũ nĩmuona ta njĩkaga mathabu ma mũndũ mũũgĩ hihi nĩ gũkira ngirĩte tondũ ndirekire mathabu ndĩreyũria atĩrĩrĩ mĩaka 3 maundu mau mothe muraigua ngitara mekuona miaka 3 kaunti ino turacokanagiria mbeca bilioni 2 only 2 billion every year mwaka umwe ndiracokaniriria 5.5 billion mwaka uyu ndiracokaniriria more than 6 billion cio tungata ndireyuria atiriri angikorwo maundu maya mothe mekwo ni Wamatangi na miaka 3 githurano gitigitie mwaka ungi mugima na mieri ina angikorwo ni ureka ithabu ria mundu mugi no uthii uhuthire mwaka mugima na mieri ina guthii kwari uhoro wa